Ndakwĩrĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũmanĩrĩrie ona twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Wiki ya mbere ya mweri wa Oktoba nĩyo ĩyo nĩ yathira, no ũndũ ũrĩa ũngenagia mũthenya ũmwe wathira no ũngĩ ũgoka, kiumia gĩgathira na kĩngĩ gĩkambĩrĩria nĩ atĩ wĩhokeku wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũtũtiganagĩria. Akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ atũkuĩte na nĩtuonaga tha ciake na ũtugi wake igĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũingĩra ũhurũko-inĩ wa Ngai, tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ na desire Ngai akoragwo arĩ nayo nĩ atĩ ciana ciake ciingĩre thĩinĩ wa ũhurũko wake, maikare mategwĩtanga, maikare matarĩ na maũndũ maramagia, mamenye atĩ ithe wao arĩ in control, na maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai nĩ akoragwo amoĩ na nĩ atuĩkaga wa kũmarora. Ngai witũ angĩrogocwo. Ũrutani ũcio nĩguo tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ gĩothe, atĩ nĩ possible gũikara ũhoreire wĩna thayũ na ũtegwĩtanga ũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Tũkoretwo na mũrutani ngũrani ngũrani. Mũthenya wa mbere nĩ tuonire atĩ Ngai nĩ aratwĩta nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũhurũko wake, na kũingĩra ũhurũko wa Ngai nĩ gũikara ũkĩmenyaga atĩ maũndũ o ũrĩa mahana Ngai in control. Marĩ mega Ngai nĩ arathana, marĩ moru Ngai nĩ arathana, kũhana atĩa kana gũtaria atĩa Ngai nĩ arathana na arĩ in control. Ũrutani ũcio nĩguo tũkoretwo twĩ naguo, ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie na agatuĩka wa gũthiĩ na mbere gũgwĩkĩra hinya na gũkũmĩrĩria kũhĩtũkĩra ũrutani ũcio. Principle ya kerĩ ĩrĩa tuonire nĩ atĩ Ngai acemanagia na ithuĩ rĩrĩa tũhoreire na twĩna ũhoro wa kũmwĩhoka. Nĩ tuonire maandĩko kũrĩa Isaia 30 kuma mũraini wa 15 maraiga atĩ na ũhoro wa kũhorera na kwĩhoka hau nĩho tũkagĩa na hinya witũ. Ũguo nĩ ndĩra gũkwĩra atĩ handũ ha gũikaraga ũgĩtanga ũgĩciragia ũgwĩka atĩa hihi nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre, ũkĩrũgaga hana harĩa, nĩ wega gũikara na ũhoro wa kũhorera. Jesu korwo no ũrore mũtũrĩre wake, ona angĩerirwo ũhoro wa gĩthĩna kĩhana atĩa, gũtirĩ handũ tuonire akĩhanyũka, gũtirĩ handũ tuonaga atĩ nĩ aragiĩka kana akorwo nĩ thayũ. Akoragwo arĩ mũhoreru, akoragwo arĩ gentle, akoragwo arĩ peaceful, ndarĩ na ũndũ wamũgiaga. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũngĩigua gwathiĩ atĩa kana kwahana atĩa, Ngai nĩ aratwĩra tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhorera. Tũmenye atĩ gũtirĩ ũndũ umaga ithe witũ na thutha. Ngai onaga maũndũ mothe, onaga mũico arũgamĩte kĩambĩrĩria na in control. Na reke ngwĩre no ũkorwo wĩna thayũ ũkĩmenyaga atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Kwanja rĩu angĩkorwo nĩ ũthomaga maandĩko ũkamenya maugaga atĩ ĩra arĩa athingu maũndũ no mekwagĩrĩra. No ũkorwo na ũhoro wa thayũ na kũmenya atĩ maumĩrĩro marĩkorwo marĩ o mega tondũ Ngai waku arĩ in control. Ũguo na ũhoro wa kũhorera na kũmwĩhoka, hau nĩho hinya witũ umaga. Principle ya gatatũ, nĩririkana ya mbere tuonire atĩ Ngai nĩ aratwĩta tũgĩe na ũhurũko thĩinĩ wake. Ya kerĩ, kũhorera na kũmwĩhoka, hau nĩho hinya witũ. Na ya gatatũ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ta horera ũmenye. Rĩrĩa twahorera mbere ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ tuonaga tũtangĩmenya rĩrĩa tũreka atĩa, rĩrĩa tũragiĩka gũkũ na kũrĩa. Ũhoro wa kũhorera nĩ ũrehaga Ngai into perspective. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciathĩnĩkaga na igethumbũra mũno gatagatĩ ka iria itune na mbũtũ cia ita cia Firaũni, Ngai amerire mere mahorere nĩ mekuona ũhonokio wakwa. Gũtirĩ ũndũ ũhotaga thũ ta kuona atĩ ndũrorwo nĩ thayũ, nĩ ũhoreire tondũ nĩ ũramenya who is in control. Nĩ ta kana kanyitĩtwo nĩ nyina, ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, kana kau nĩ kahoreraga tondũ nĩ gakorwo gakĩmenya ndĩ safe moko-inĩ ma mama. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tũhana ta ciana ciake. Rĩrĩa twĩ moko-inĩ ma Ngai, ona kũngĩgĩa kĩhuhũkanio kĩhana atĩa, ona Firaũni na mbũtũ ciake cia ita moke, nĩ tũrĩgĩaga na ũhoro wa kũhorera tondũ twĩna wĩtĩkio atĩ Ngai witũ in control. Reke ngwĩre Ngai no aikarire gĩtĩ, ndaumĩte hau. No angĩkorwo maũndũ maroneka ta me mahia atĩa kana ta mathũkĩte atĩa, no ũgĩe na ũmĩrĩru wa kũmenya Ngai witũ in control. Ngai witũ nĩ arathana na aikarĩire gĩtĩ, ndakĩheanĩte, na maumĩrĩro ma maũndũ mothe no marĩumĩrĩra na for your good, kana maũndũ mothe no marĩruta wĩra nĩ ũndũ wa wega waku. Principle ya kana nĩ tuonire atĩ maita maingĩ Ngai ndaragia na ithuĩ kũhĩtũkĩra ngwa, maruru, mĩaki na kĩ, atwaragĩrire tũhoreire. Ririkana wanakinya handũ ũkandesire kũigua Ngai agĩkwarĩria, ũkandesire kũgĩa na direction nĩ ũndũ mũna, no nĩ ũndũ njĩkaga mũno
ndirehambĩte gũkĩra kĩroko na ngagĩa na time ya kũmatha Ngai, na maita maingĩ Ngai nĩ aheaga direction rĩrĩa horeire mbere yake. Nĩtũronire rũgano rwa Elija, Elija rĩrĩa Ngai amwĩrire nĩ kũhĩtũka mbere yaku, gũgĩũka gĩthingĩria, gũgĩũka rũhuho, gũgĩũka mwaki, no Ngai ndarĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Rĩa mũico kamũgambo gaceke kahoreru nĩko karĩirie Ngai, na Ngai nĩ aratwĩra tũ cultivate environment ya kũhorera, handũ tũngĩhota kũmũigua agĩtwarĩria. Hihi kĩroko gĩthoma kiugo, maybe nĩ gũtembea ũratembea, ndambĩtie gũkĩra just walking around, nga make sure nĩ ndatembea ta ndagĩka 20, you know, just starting the day, ũkambĩrĩria mũthenya na activity fulani, na ngoragwo ngĩtembea ngĩthikĩrĩria kiugo, na hau maita maingĩ Ngai nĩ anjaragĩria. No ti hingo ciothe atĩ koragwo na indo matu, rĩmwe nĩ ndĩrenda kũigua tu Mwathani akĩnjarĩria, na ndanagĩa na direction ya maũndũ mabata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kahinda kau ndĩrathikĩrĩria Ngai anjarĩria. Nĩ tweherie inegene, tweherie maũndũ marĩa mangĩtũma Ngai age gũtwarĩria, kana marĩa mangĩtũma twage kũmũigua. Nĩ araria, no inegene nĩ rĩingĩ, no twage kũmũigua. Ngai angĩrotũteithia. Naguo mũthenya wa ira nĩ tũronire ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũ make sure atĩ Mwathani thĩinĩ wa gatarũ gaku. Reke ngwĩre, angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa gatarũ gaku akomaga kinya gwĩ kĩhuhũkanio, maumĩrĩro maku no marĩkoragwo marĩ mega. Ngai aratwĩra atĩ no tũkome ona kwĩhuhũkanio, no tũiguage kũrathiĩ atĩa. Maandĩko marauga atĩ 10,000 makagwa mwena wa ũrĩo na 1,000 makagwa mwena wa ũmotho, no ũndũ ũcio ndũgagũkora. Nĩ ũkagĩa na ũhoro wa kũhorera, nĩ ũkagĩa na confidence ya kũmenya Ngai nĩ na maũndũ mothe figured out, na gũtirĩ ũndũ ũngĩmuma na thutha. My brother, my sister, Ngai aratwĩra tũhorere. Maandĩko maratwĩra kũrĩ Ahĩbĩrania 4 kuma mũraini wa 10 atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũtonyaga kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai, onake nĩ ahurũkaga, agatigana na wĩra wake, kana agatiga kwĩgia, o ta ũrĩa Ngai ahurũkire agĩtigana na wĩra wake. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩrutanĩrie na kĩo gũtonya ũhurũko-inĩ ũcio, nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ona ũrĩkũ ũkagwa nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kĩonereria kĩa ũremi wao. Ngai nĩ aratwĩra tũtige ũhoro wa gwĩtanga, ũhoro wa gwĩthumbũra, no tũingĩre ũhurũko ũrĩa we mwene aheanaga. Nĩ tũgũthiĩ na mbere mũtani kĩmeke. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenyera kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ oro rĩngĩ nĩ tũingĩrĩte ũhurũko waku, na nĩ ũratwĩra twĩtĩkĩre kũhurũka, tũtige gwĩtanga na kwĩgia na maũndũ marĩa marĩ igũrũ ritũ, kana maũndũ marĩa tũtangĩ understand. Tũmenyage Ngai witũ ũrĩ in control. Nĩ ũratwĩra atĩ o ta ũrĩa wahurũkire no gĩkinya handũ ũgĩtigana na wĩra wa ũthiũ, ona ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa kũhurũka, tũtige na ũhoro wa gwĩtanga, ũhoro wa gwĩthumbũra, tũmenyage atĩ Ngai witũ wĩ in control. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta na gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho. Thengi mũno nĩ ũndũ wa message yaku ĩrondorera through Facebook, ona thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera through YouTube. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Angĩkorwo wĩna ihoyo kĩrĩa tũhoya hamwe nawe, hena namba ĩheanĩtwo hau, tafadhali andĩka ihoya rĩu nĩ tũkũrĩoya na nĩ tũkũrũgama hamwe nawe. Na angĩkorwo wĩna ũira kana ũndũ ũngĩenda gũciara na andũ a Ngai, reke tũmenye. Ngai akũrathime na akũhe ũhurũko wa ma ũrĩa tu wonekanaga thĩinĩ wake. Tithia thayũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Ndacokia ngatho. Thengiũ mũno.